Mĩhang'o ya mathomo macukuru-inĩ yatinda ĩnyitĩte thing'a thutha wa mathukuru maingĩ kũhingũrwo ũmũthĩ thutha wa arutwo kũinĩkĩrĩria ihinda iraya rĩa ihũmũka. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a, arutwo makĩharĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩa kũhingũra na kũrĩa mathiĩte na mbere gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũthiru. Turarĩ na namba ya 128 so far, ciana 45 nĩ cionete national schools, tugacokeria thirikari ngatho nĩ gũtwoera ciana icio, na iria ingĩ citigarĩte, most of them nĩ mathiĩte extra schools, na arĩa marĩ make requests in the national schools nĩ maroerwo ciana tondũ cukuru itũ nĩ ũĩkaine, nĩ tũperformaga wega, nĩ ithuĩ the best in the county na Central Region. Yes, still somewhere. Thukuru ũyũ nĩ mwega mũno na nĩ ndĩharĩirie gũthoma tondũ thukuru ĩno nĩ ĩreka wega na nĩkĩo mami aramĩthurire. Niĩ ndĩharĩirie na gũthoma mabuku maũndũ marĩa tũthomete kĩrathi gĩthiru na ndĩmathomagie kaingĩ tondũ kĩgeranio kĩranjia wiki ĩno ĩroka. Mũrutani mũnene augĩte ona gũtuĩka aciari no maretha mĩeke gũkũ, ũmwe wa moritũ marĩa marĩ naguo nĩ mũhatĩkano irathi-inĩ nĩ kwaga irathi njiganu. Nĩ ũndũ wa challenge ya space tondũ na mbere-inĩ tũrarĩ na ciana nyingĩ mũno, nĩ tũraheririe lockers, mwana locker na chair tũrekĩra desks. Ona ũngĩrora ũguo background nĩ ũrona ciana irĩ cikarĩte desk-inĩ, desk ĩrĩa ikaragĩrwo nĩ ciana igĩrĩ nĩ ĩrahota ku accommodate ciana 4 tondũ numbers nĩ nene mũno nĩ ũndũ wa CBC, ciana nĩ ciumĩte mathukuru mangĩ igoka gũkũ. Oho akiuga nĩ meharĩirie nĩguo kwamũkĩra arutwo a junior secondary na kũrĩa maracemania na aciari nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrabatarania. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mĩhang'o yuma ĩno, aciari magĩcakaya kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mathomo. Aciari nĩ marĩra mũno ũhoro wa kũgũra textbooks, tũka face challenge ya recruitment ya teachers tondũ gũtirĩ na arutani a kũigana subject imwe na imwe. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, cukuru ciothe 36 cia mũingĩ nĩ ciĩharĩirie kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Junior secondary school is a bit challenging tondũ rĩu nĩ tũrongereire irathi, tani ndĩrongereire irathi 4 na laboratory na library na computer room na maũndũ macio mothe no nginya dig bag from your pocket kana ũthiĩ bengi ũheo malone. Tweciragia thirikari nĩ ĩgũgĩtũteithĩrĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo mwena ũyũ Kennedy Machora, no gĩcunjĩ kĩa 78 gĩa cukuru cia andũ kĩũmbe ciharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Na katika shule za private zilikuwa 32, tumeapprove 25 which is 78% approval in the private schools, na zile nyingine zimebaki 7 hatucha approve kwa sababu wenyewe wamesema hawako ready na wana vifaa vya kuanzisha junior secondary. Ihinda-inĩ rĩu nakuo taũni-inĩ ya Nanyuki, arutwo makuruhanĩte mathako-inĩ ma gũcangithia mbeca cia kũgũra mabuku, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ MCA wa wadi ya Nanyuki Anthony Theuri. Nĩ twĩrutĩire atĩ ciana citũ nĩ igũthoma na ithome njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na bado nĩ cikweherera ndawa cia kũrebia tondũ ikoretwo irĩ kĩrĩro harĩ aciari, harĩ bũrũri na harĩ society itũ. Nĩ tũrenderea kwaria piũ na tũkanyitanĩra na honge ciothe cia ũgitĩri na thirikari ĩno itũ nini na nene kũhakikisha atĩ gũtirĩ ndawa irakinyĩra ciana ici macukuru-inĩ kana mĩciĩ-inĩ, na tũkageria na tũkauga nĩ tũratenga mbeca ici kũingĩra sport na tũkageria gwetha mawĩra nĩgetha rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. Wazazi watakuwa wamepunguziwa gharama ya kununua vitabu na makalamu. Tunakushukuru sana MCA, asante. Arutani morĩtio kwamũkĩra arutwo arĩa matariĩ makĩingĩra cukuru, mũira aciari maregaregetie mũrigo ũrĩa makuĩte wa bithi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.